wakinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu atari kanya nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya ukirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thuthi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneha na mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ndaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Watikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene aja mwatheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
magĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Hinya wa gũtoorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
Thambia na utherie rucini rwa muthenya wa umuthi na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Thambia na utherie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũnjiguĩrĩre tha na ũnjĩkĩre hinya mwĩrĩ ũyũ. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa ona mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Nĩ matua mega na marumu nduĩte ma gũgũteithia na gũkũgocithia. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma ndakũhoya ũgathikĩrĩria na ũkanyamũkĩria ndakaya. Ndanengerana meciria maya makwa ona ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa moko-inĩ maku. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, theria ngoro ĩno yakwa nigetha ĩhote gũkua andũ arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa ma mũrigo ũrĩa kũnengera wao. Reke ndikagĩe na mũthutũkanio wa iruka ũtungata-inĩ ũyũ. Reke ndikagĩe na kũhũthia kana kũira ona kana kũnyarara. No nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, njiguĩrĩra tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na nĩwe tu watwĩhokera kwarahũka. Nĩwe tu watwĩhokera hinya wa mwĩrĩ. Nĩwe tu wanjarahũra rũcinĩ rũrũ. Nĩ hinya na ũnene waku Ngai. Nĩkĩo njiguĩrĩra tha tondũ gĩkĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ maku. No kanjĩtĩkĩria ona ndĩ mũndũ mũhũthũ. No kanjĩtĩkĩria ona ndĩ mũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩarĩria andũ aku kiugo gĩaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ. We Ngai hamwe naniĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũthambĩtie na ũtheretie na thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Njĩtĩkĩrie njarie mũgambo waku na kiugo gĩaku. Njĩtĩkĩrie Ngai kĩgongona kĩa ma njĩra andũ aya ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Jehova Ngai, tondũ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hotithia gũthamakĩra ngoro ĩno na rũrĩmĩ rũrũ ona mwĩrĩ ũyũ. Nigetha wa ũthamakĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njarie ũhoro wa ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia nĩwe ũtũtoranĩirie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nyita guoko Mwathani na ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩu twĩrĩ na athuri arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na atumia arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũmehokera wa mehokera. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ hinya wa mekĩra gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgũtungate Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũteithie Mwathani, tũmagĩrĩrie. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ twerirĩria kwambanĩrĩria nawe. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twerirĩria kwambanĩrĩria nawe Ngai. Arĩa kwao arĩ mũthenya na arĩa kwao arĩ ũtukũ gũgĩkĩa, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe thayũ witũ na hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Warĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba wa
mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ thaa 10:26
na twandĩkĩrwo date hau nĩgetha on the 29th March, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ mũkoretwo mũmenyereirwo nĩ Ngai na mũrĩithĩtio nĩ Ngai, na mũgakorwo mũtungatĩtwo nĩ Ngai. Na ni Ngai witũ nĩ akoretwo arĩithĩtie ngoro yakwa, na ngatua matua mega na marũmu ma kũgocithia Ngai ũyũ, ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũyũ, na ngetĩkia Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ mũthenya ũmwe ũrĩa tũkoragwo tũkĩambĩrĩria o wiki, na mahoya ma rũcinĩ, na Ngai witũ nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũtĩĩkĩte nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩna hinya wa Ngai, na ũigue wĩna ũtorania wa Ngai. Na wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩ mũtoranĩrie mbara ciothe. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩ mũgitĩre na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wĩ harĩa ũrĩ wĩtĩkie atĩ we wĩ muoyo na nĩ ũgũikara muoyo nĩgetha ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ, twĩtigithũkanĩtie na mbara iria ciĩkuo mũhuro wa riũa, tũgetigithũkania na mathĩna marĩa marĩ kuo mũhuro wa riũa, tũgetĩkia Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgetĩkia ũhonokanio wake nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai witũ ũhonokio waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na tuge wĩ mũthamaki, nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na tuge wĩ hinya. Nĩ wohorete athuri aitũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ wohorete atumia aitũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ wohorete ciana citũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ ũtuohorete Mwathani, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Wĩhokeku waku reke wonekane na ũtũũre igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio mbara ciothe iria irekagĩrĩrio nĩ ndaimono rĩera-inĩ rĩa kuoha indo citũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra mũraika wa kũrũa na ndaimono cia rĩera-inĩ nĩgetha irathimo citũ itũkinyĩrĩre. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, no tũrĩ ciana cia mũthamaki wa athamaki. Twĩhithĩte kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ĩra ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, we kwĩna ndariri ciondũ Ngai egwĩka, kwĩna ndariri ciondũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtikwaga ndariri gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai arũgamĩtie na akahanda wega, na gũtikwaga ndariri cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na arĩa tũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na arĩa marerutanĩria mũthenya na ũtukũ kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngai reke ndariri icio ikorwo ciĩ moko-inĩ makwa, reke ikorwo ciĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, reke ikorwo ciĩ meciria-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ muohore, ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna ndariri cia Ngai kũhotanĩra, kwĩna ndariri cia Ngai gũkũhotanĩra we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na wĩ mũhotanĩre. Nĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo o rũcinĩ tũkĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 18, no nĩgetha ũnyite ndũmĩrĩri ũrĩa ĩhana, ingĩra Athamaki wa mbere 18, tũingĩre harĩa ũguo kamũra-inĩ ka 44, tũthome area ĩyo yothe tũrĩkie, na twarĩkia no tũgũcoka tũingĩre Athamaki wa mbere 18, tondũ ndũmĩrĩri itũ ĩrĩ hau thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 18, twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ
ka 41 thimu itu igukorwo i hau yothe thiini wa ritwa ria Jesu na gatagati-ini ka undu uria Ngai witu atuhaririirie kiumia giki ni njui Ngai witu ni egutuhotanira na ni njui Ngai witu ni egutwika maundu manene. Mwathani arogocwo muno. Moko-ini maku ungirora moko maku uguo ni wega kwariria moko macio maku uge moko maya makwa wi murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega kuruthagiriria maguru maku ukoiga na maguru maya makwa wi murathime kuria guothe urathie ukagocithie Ngai. Rurimi ruru rwakwa wi murathime uria wothe ukwaria undu wa gukenia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Maitho makwa ni mekuona maundu motugi wa Ngai na matu makwa ni mekuigua mugambo wa Ngai. Uguo kwina dalili na kwina hinya uria Ngai witu atuhotanire naguo. Mwathani arogocwo. O hari uri aria mari mabururi-ini ma nanja kwina dalili iguru ria moko macio maku, iguru ria maguru macio maku kwina dalili, kwina mbara Ngai aruite, kwina undu Ngai egwika na ndegutigithiria. Uguo kwina dalili cia andu a Ngai kurugamio ni Ngai, cia andu a Ngai gutugwo ni Ngai, cia andu a Ngai gutwarana na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno uigue uiganiire tondu we hamwe na nyumba yaku kwina dalili Ngai ekuonania na kwina dalili Ngai ekurehe maitho-ini maku, matu-ini maku, muonere-ini waku wa maundu. Kwina undu Ngai egwika nigetha egocithie naguo ni tondu ni Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ingira nanie thiini wa 1 Kings chapter number 18 verse 41 na nigetha tuthome tutigate mahinda muno tutongorio ni kiugo giki kia Ngai na tutuleithio na tumenyererwo ni kiugo kia mwene hinya. No kwina dalili na kuri andu mekwamukira maundu meru, kuri andu mekwamukira hinya mweru, kuri andu mekwamukira utungata mweru na kuri andu maundu mao macenjio rimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Maandiko makoiga atiriri muru na mwari wa ithe witu. Thutha wa uguo Elija agikira Ahabu atiri, abata uthie ukarie na unyue ni undu he muhuyokanio wa mbura nene. Mwathani arogocwo. Ni ihinda riria mundu uyu wa Ngai ugwitwo Elija oigire ni ndathie na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. No thutha wa uguo, thutha wa mahinda macio guthira, Elijah akira Ahab ukira uthie ukarie na unyue. Mwathani arogocwo. Ni undu matu-ini makwa ni Elijah riuraria matu-ini makwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. He muhuyukanio wa mbura nene, he muhuyukanio wa mbura nene. Uguo Elijah ni araigua kwina undu Ngai egwika. No ndu uyu Ngai areka gatagati-ini ka ng'aragu, gatagati-ini ka mathina. No ndareka uguo nigetha akenie Ahab, areka uguo nigetha a confirm ciugo ciake kuma kanua-ini ka Elijah Elijah Mutishibe, nigetha Ngai witu ndakae guconora maguta maria me make. Ngai ndekujonora na Ngai ndegũgũconora mũrũ na mwarĩ wa ithe witu, tondu matu maku nimo mekwamba kuigua we ni gwatha ugwatha Ahab umwire uria gũgũikara. Uguo hinya na wathani wothe wi moko-ini ma Elijah ihinda riri, wi moko-ini ma ndungata cia Ngai, wi moko-ini ma Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na nguhope ni turatwarana na ni turanyitana na twi thiini wa athamaki wa mbere. Andu mandikirwo hau wega athamaki wa mbere 18 kwambĩrĩria 41. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ka 42, tondu ucio Ahabu agĩkĩambata akarie ona anyue, nake Elija agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ andũ erĩ no mena mĩkĩre ya maũndũ tofauti. Bwana asifiwe sana. Elija nĩ arekereria mũgambo era Ahab umagara
nigetha ũkarĩe na ũnyue. Nake Elijah matigana na mũndũ ũgwĩtwo Ahab, akĩambata o harĩa kĩrĩma igũrũ, o harĩa gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩma gĩa Karimeli, gĩtagwo kĩrĩma gĩa ũtorania. Mwathani arogocwo. Kĩrĩma gĩkĩ Ngai witũ arekereirie ndungata yake yambate ĩgwĩtwo Elijah athiĩ gwĩka atĩa ho. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, akĩinamĩrĩria take tũcokere 42, tondũ ũcio Ahab agĩkĩambata akarĩe ona akanyue, nake Elijah agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Maandĩko moigaga Elijah akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra thĩ, no mũtwe wake akĩwĩkĩra haha gatagatĩ-inĩ ka magũrũ. Na wĩkĩra nĩkĩ? Maya ti mahoya, maya nĩ mathaithana, na mathaithana ma andũ aingĩ nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ahoire, no nĩ mahoya mena ruo, na mahoya ma gũthaithana, na mahoya ma kwĩnyihia mũno, eta mũthĩnjĩri Ngai, eta mũnabii wa Ngai, gũturumithio ũthiũ gatagatĩ-inĩ ka magũrũ, nĩguo andũ aingĩ tũremagwo. Na tũtingĩhota gwĩka ũũ nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ, nĩ tondũ wa gatani mũthemba mwega ũrĩa twĩhumbaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtingĩhota kwĩnyihĩria Ngai gĩthemba gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. No ithuĩ nĩ tũkwĩamũra, nĩ tũgwĩtigithũkania na roho wa mwĩtĩo, nigetha tũinamĩrĩre Ngai ũyũ, twambararie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai wambararagio akambararĩka nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Ekĩrire ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. He harĩa ndĩrenda tũkinye. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 43 nĩho tũrĩ. Nake akĩra ndungata yake atĩrĩ, ta ambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria, akiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Nake Elijah akiuga atĩrĩ, thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ mũgwanja. Thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ mũgwanja. Ĩno nĩ ndungata ya Elijah yatũmwo, na ndungata ĩno ya Elijah rĩ, yatũmwo ĩthiĩ ĩkarũthĩrĩrie kũrĩa iria-inĩ, ĩrore kana kwĩna dalili ĩkuona, kwĩna ũndũ ĩkuona. Bwana asifiwe sana. Na kana kũrĩ na ũndũ ĩkũigua. Mwathani arogocwo mũno. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithiĩ rĩa mũgwanja rĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ, narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũkere Ahab ũũ, thondekithia ngari yaku narua, ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ tũtiakĩnyitanĩra hau, na nĩ mwanyita wega, na nĩ mwataũkwo ndungata cia Ngai. Ndungata ĩno ya Elijah akĩrwo nĩ Elijah ambata, uma nja, no thiĩ ũcũthĩrĩrie, ũthiĩ ithiĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ, itĩna rĩa gatatũ, na ndakae kũnoga. Mwathani arogocwo. Na ikarĩ acũthĩrĩirie ũndũ ũrĩa kuona na ũndũ ũrĩa kũigua, arehere mũndũ ũgwĩtwo Elijah riboti. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, atĩ na gũkinya atĩrĩ, atĩ ithiĩ rĩa mũgwanja rĩ, akiuga atĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ, narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Gũtiramakania dalili ĩrĩa ũrona ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa. Kaũndũ kau ũrona kanini kambĩrĩirie kuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, ona thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku, ona thĩinĩ wa mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ, tiga gũkaira na tiga gũkahũthia, ona gakorwo kanyihĩte kaigana ta ngundi ya guoko kwa mũndũ.
ona gakorwo kanyihĩrĩire atĩa, tiga gũkanyarara na tiga gũkahũthia na tiga gũkamena. Icio nĩcio dalili cia kũmenyithania mũthenya wa ũmũthĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, na Ngai nĩ arũĩte mbara igũrũ rĩaku. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrerirĩria mũno na ngathaitha Ngai mũno nĩ Ngai arũĩrĩre meciria maya maitũ, matige gwĩciria maũndũ ma thĩ ĩno, twĩcirie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ndirathaitha Ngai mũno na ngamũhoya nĩ tondũ waguo nĩ ngoro ici citũ citige gũthugunda maũndũ ma waganu, ithugunde tu o maũndũ mega ma gũkenia Ngai, na itige gũthugundĩra Jehova maũndũ ma ũru. Ngai witũ arogocwo mũno. Ũndũ ũrĩa ũratũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtige gũthugunda maũndũ ma kuna maathani 10 ma Ngai, ĩthugundĩre Jehova maũndũ mega, tũtige kuna maathani 10 ma Ngai, tume mehia-inĩ, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtige gũikara cioho-inĩ cia ndaimono, tũtige gũikara cioho-inĩ cia Saitani. Mĩĩrĩ ĩno yohorwo, Ngai etĩkĩre ohore mĩĩrĩ ĩno biũ, na kũgĩe na dalili atĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ twambĩrĩria kũnyira mehia, nĩ twambĩrĩria kũrega ũhoro wa mehia, kwagana na mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekalu ya Ngai kũna, na ĩthambio na ĩthere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ndungata ĩno ĩgĩtũmwo rita rĩa mbere yathire ĩkĩona gũtirĩ ũndũ, mũndũ ũyũ korwo arĩ mũndũ wa kawaida nĩ angĩakuire ngoro. Akiuma nja rita rĩa kerĩ, agĩthiĩ akĩrũthĩrĩria akĩona gũtirĩ ũndũ ũroima iria-inĩ, gũtirĩ ũndũ igũrũ kũhana, gũtirĩ ũndũ igũrũ gũtariĩ, nĩ angĩakuire ngoro. Ndakuire ngoro na ndatigithĩirie gwathĩkĩra mwathi wake ũrĩa amũtũmĩte na ũrĩa amwĩrire. Mwathani arogocwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Agĩthiĩ rita rĩa gatatũ ta mũndũ ona nĩ athiginĩte na nĩ anogete na nĩ angĩarũthĩrĩirie ũguo, ona gũtirĩ ũndũ kũhana, one ũyũ nĩ wĩra wa tũhũ tũraruta, gũtirĩ kũndũ mbura ĩngĩoneka, gũtirĩ kũndũ ũhotani ũngĩoneka. Elija nĩ kũhĩtithia arahĩtithia mũndũ ũgwĩtwo Ahab, Elija nĩ kũhĩtithia arahĩtithia Aisiraeli, no ndakuire ngoro tondũ atũmĩtwo nĩ mwathi wake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũkua ngoro. Dalili nĩ ikuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Tiga gũkua ngoro, ikara wetereire, nĩ ũkuona dalili cia gũkũmenyithia Ngai hamwe nawe. Dalili ya mbere ĩrĩa Ngai aheaga mũndũ wake nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Ũrarĩire no tindĩire, Ngai nĩ aheaga mũndũ thayũ wa ngoro. Ngai nĩ aheaga mũndũ roho wa kũiganĩra na kwaga gũtarania na kwaga gwĩcokia. Ngai witũ arokũrathima rũcinĩ rũrũ na atũme wone dalili, akuonie signs cia kũmenya we ũrĩ hamwe na Ngai, Ngai arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ rita rĩa kana kũrũthĩrĩria ta mũndũ ona nĩ angĩathirie mũmboekanu. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ angĩathirie aregeretie mwĩrĩ, no nĩ tondũ nĩ mũgambo umire kwĩ mwathi wake. Ona rĩa kana no athire na akĩrũthĩrĩria na agĩkora gũtirĩ ũndũ kũhana. Rita rĩa kana nĩ athire akĩrũthĩrĩria akĩona gũtirĩ ũndũ gũtariĩ. No ta mũndũ ũmenye no aregerie moko, no aregerie magũrũ, no nĩ tondũ wa Ngai gwĩkĩra magũrũ make hinya, nĩ tondũ wa Ngai gwĩkĩra moko make hinya, nĩ tondũ wa Ngai gwĩkĩra meciria make thayũ na ngoro yake kũgĩa thayũ, athiaga ona ũcamba na ũrũme. Onawe rita rĩmwe rĩrĩa ũthiĩte, rita rĩa kerĩ rĩrĩa ũkoretwo ho mahoya-inĩ, rita rĩa gatatũ ũkaruta magongona maritũ mũno, rita rĩa kana ũkaigua ta ũtaraiganĩra, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai akorwo agĩkũririkana na agĩkuonia dalili cia maũndũ. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu marutĩte magongona maritũ mũno ma kuohorwo, marutĩte magongona maritũ mũno ma mĩĩrĩ ĩno yao, makamĩrega na makamĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na dalili cia Ngai gũkũhũthĩra, na nĩ kũrĩ na hinya mwerũ ũrĩa Ngai ekwerekeria igũrũ rĩa mwĩrĩ ũcio waku, ũrĩa Ngai ekwerekeria thĩinĩ wa meciria-inĩ macio maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩno ndĩanogire, ikiuma ningĩ rita rĩa gatano gũthiĩ kũrũthĩrĩria ũrĩa rĩera rĩhana na ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Akĩigua nĩ ta kũracenjia na nĩ ta kũrambĩrĩria kũgĩa na waves,
nĩ kũragĩa na kaheho kanini, riũa rĩgacoka rĩgakunĩka kaheho kau. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkae gũkua ngoro, na gũtiramakania wĩ rita rĩa kaigana gũkorwo ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua, gũkorwo ũgĩtungata Ngai ũyũ. Ndũkae gũkua ngoro na ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ andũ aingĩ nĩ moragwo nĩ hinya na magakua ngoro rita-inĩ rĩa gatatũ, rita-inĩ rĩa kana, rita-inĩ rĩa gatano, magakua ngoro mahinda macio rĩrĩa matigĩtie hanini mũno kumĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ndungata ĩno ndĩakuire ngoro, no iratindĩkwo nĩ mũgambo wa mwathi wayo Elijah, na rita rĩa gatandatũ no oimire na agĩthiĩ akĩrũthĩrĩria akiona gũtirĩ ũndũ kũhana na gũtirĩ ũndũ gũtariĩ. Hĩndĩ ĩyo kwanja matu matuĩkĩte blue rĩrĩa ũhoro ũrorete gũthira. Haha nĩho andũ aingĩ makuagĩra ngoro, ũgakorwo nĩ wakua ngoro tondũ warũthĩrĩria ũguo, ndũrona mbere, ndũrona mũico, ndũrona mwena na ndũrona mwena. Na hĩndĩ ĩyo wakinya mũthia nĩho wakinya mũthia, hĩndĩ ĩyo wakinya mũthia nĩho igũrũ rĩthagathaga rĩkĩeheria gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ rĩera-inĩ, nawe maitho ma kĩroho makaga kuona na makaga gũtaũkwo, meciria ma kĩroho makaga gwĩciria atĩ harĩa mbarecaceire mũno nĩho Ngai okagĩra. Mũndũ ũcio akiuma rita rĩa gatandatũ, nĩ nyonaga riũa rĩacangararĩte mũno, ona rĩarĩ na mĩrũri, ona rĩarĩ na mĩkũnga ya riũa. Mwathani arogocwo. No akĩrũthĩrĩria akĩigua thĩinĩ wake ndigũkua ngoro, tondũ mũgambo ũrĩa ũratũma ndũthĩrĩrie nĩ wa mwathi wakwa Elijah. Mũndũ ũyũ wa Ngai tiga gũkua ngoro, ũrorete kumĩra, ũrorete kũhotanĩrwo nĩ Ngai, ũrorete kũhotana mbara, ũrorete rĩrĩ kwamũkĩra hinya mwerũ. Kwĩna ndariri, no ndariri icio warũthĩrĩria na maitho ma mwĩrĩ ũkuona matu no gũthera matherete. Ndariri icio warũthĩrĩria na meciria maku ndũkũ understand ũndũ na ndwĩmenya nĩ atĩ ũguo kũrerwo. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gũkua ngoro. Mũndũ ũyũ wa Elijah akiuma nginya rita rĩa mũgwanja. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa mũgwanja akĩrũthĩrĩria, na tondũ maitho make marĩ clear na nĩ monaga mũico nginya mũico, tondũ meciria make marĩ cuba na nĩ amenyaga ũrĩa rĩera rĩhana na nĩ amenyaga ũrĩa irio yothe ĩhana, arũthĩrĩria ndarĩ kĩndũ kĩngĩonire tiga gatu kaigana guoko kwa mũndũ. Ona kau nĩ kwathire kũ report, kau nĩko atwarĩire mwathi wake report, akĩmwĩra mwathi wakwa nĩ gũkũ kũmĩte mũno, gũkũ riũa rĩingĩhĩte mũno, no kĩndũ kĩrĩa ndona rĩ, nĩ ndona tofauti ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona tofauti mũtũrĩre-inĩ waku. Rita-inĩ rĩaku rĩa mũgwanja nĩ nginya wone tofauti na maũndũ-inĩ, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũkuona tofauti namo. Hinya wa Ngai witũ ũrohingũra maitho maku ma kĩroho, ũrokũhingũra meciria maku ma kĩroho. Mwĩrĩ ũyũ waku ũroaga kũnoga umĩre nginya rita rĩa mũgwanja, tondũ no ũnoge ona rita rĩa mbere, no ũnoge ona rita rĩa kerĩ, no ũnoge ona rita rĩa gatatũ na rĩa kana na rĩa gatano, ona rĩa gatandatũ no ũnoge na wĩcirie kũhũndũka. No ũtigarĩtie hanini mũno umĩre wĩyonere ndariri nyinyi mũno cio ũtũũro waku, cio ũtungata ũrĩa ũtungataga Ngai. Niĩ nĩ nyonete ndariri ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, nawe nĩ wonete ndariri ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Tiga gũkua ngoro. Ndariri yo wonete ya kanyamũ kanini mũno kaigana ngundi ya guoko kwa mũndũ nĩko gegũtũma Elijah arute mũtwe wake gatagatĩ-inĩ ka magũrũ, arahũke na ehurahure, na atũmane kwa Ahab amwĩre nĩoe ngari yake ikũrũke ihenya, tondũ Elijah rĩrĩa areheirwo ũhoro wa riboti ya gatu kaigana guoko kwa mũndũ, oigire nĩ ndaigua mũgambo wa matu-inĩ ũkĩhingũka. Riboti ya matu-inĩ ĩkĩerekera matũ-inĩ ma Elijah, ndũmĩrĩri ĩkĩerekera matũ-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai, akiuga nĩ ndaigua mũhũyũko wa mbura nene. No ndungata ĩno yatũmagwo ona ndĩaiguĩte mũhũyũko, we nĩ kuona onete gatu kaigana guoko kwa mũndũ. Matũ ma kũigua Ngai, maitho ma kuona Ngai marĩ mwĩrĩ-inĩ wa Elijah. Matũ ma Elijah makĩigua Ngai,
maitho ma mundu uyu makionaga tu magikinyia riboti. Ni njiguite muhuyuko, ni menyete kuri na undu Ngai egwika, we niwe wonete dalili, na ni nyonete kuri na hinya Ngai ekurekereria iguru ria uturo-ini waku. Ni muhuyuko njiguite, na muhuyuko guo ni kwarahuka ngwarahuka. Nyambararie moko makwa na iguru rucini rwa muthenya wa umuthi, ngwira ni ihinda ria kwihura, ni ihinda ria kwiyaura. Gutiramakania ni ng'aragu iriku ikuo, gutiramakania ni thina uriku wikuo, gutiramakania ikuo ciarite raini atia, tate ni ihinda ria ihonokero ria mundu uria Ngai endete. Ni muhuyuko nguigua, ni thauti nguigua ina mururumo munene muno, na nio ndarekereria maitho-ini maku uhinguke ndagika-ini na ithaa riri, utaukwo ni Ngai uria njaragia uhoro wake, no utaukwo ni Ngai uria hunjagia uhoro wake, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Muhuyuko ucio ni nguigua, maitho makuona niwe winamo, naguo muhuyuko guo niguo riboti ino niwe gukinyirira thamaki athi, niwe gukinyirira itonga na thini, niwe gukinyirira anake na iritu na atumia na athuri aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Muhuyuko ucio nguigua niguo ngurekereria na mugambo wakwa ukinyirire Ahabu wa muthenya wa umuthi. Merwo mahingurie maitho, merorere mone uria Ngai arutaga wira, merwo maharuruke moime irima-ini, moime nyũmba-inĩ ciao cia thamaki, mone uria Ngai egwika tondu ni Ngai. Ngai ni ekuruirira andu aria matari hinya, Ngai ni ekuruirira andu aria mari ake, aria maiguite mugambo wake na makawathikira. Ahabu agiathwo ni mundu gwitwa Elijah, ni tondu ndungata ya Elijah ni kuona yonire, nake mundu gwitwa Elijah ni kuigua iguire. Muhuyuko wa mbura nene. Ino ni riboti ya kuma kuri Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mundu uria kumigua ni amanyamukire. Ngai witu aroguteithia na arokuheo tauku, Ngai witu arokuheo menyo thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiramakania thinikite ihinda rigana atia, kwaya gukorwo mahinda 7 ni miaka 40 hariwe, kwaya gukorwo mahinda 6 ni miaka 30 hariwe, no rakinyite ihinda ria guthethuka. Tiga guthethuka, kwina muhuyuko iguikite, kwina dalili nyinyi cionekete, na dalili ici nicio igukuohora, dalili ici nicio igukuruta kioho-ini kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Dalili ici nicio iguconfirm ati maru maria uturagiria Jehova Jire. Mutu uyu wikirite gatagati-ini ka maguru, Ngai ni ekureka matu maku maigue muhuyuko wa mbura nene, ni tondu dalili nicionekanite. Nake Elijah ni aiguite muhuyuko wa mbura nene, riu ni gwathana arathana. Anabii a Ngai cia Baali maturite megwateire thi, maturite monanitie hinya wao, maturite monanitie icoka ciao, no ihinda ni ikinyu mamenye Ngai wa Elijah ni uriku. Ihinda ni ikinyu mataukwo ni Ngai wa Elijah, na mamutaukwo na mamumenya uhonokio ni ukuonekana iguru ritu. Ngai arokuhotanira mundu na mwari wa ithe witu, Ngai arokuhotanira we muthuri uyu, we mutumia uyu, mwanake uyu muiritu na mwana munyinyi, ni tondu dalili ci maitho-ini maku. Niwe urona kana kwi Ngai kana gutiri, niwe urona kana kwina mugambo urario kana gutiri, niwe urona dalili cigana gatuga guoko ka mundu, na gatuga nikonekanite. Na riria riboti yakinyio kirima-ini, riria riboti yakinyio haria maru maturagirio, na niho kigongona kia Ngai wa Isiraeli, na nikio kigongona kiria twamukirite muthenya wa umuthi, nikio kigongona kiria turi thiini wakio muthenya wa umuthi. Muhuyuko kaiguika, na muhuyuko uyu kaiguika, gukamenyekana ni ihinda riu ria kuhinguria maitho wega, twirorere na tuone uria Ngai wa Isiraeli ekuruta wira. Ngai ndegiana na mundu ihinda iraihu, Ngai ndegiana na andu yake ihinda iraihu, ni tondu Ngai ni Ngai. Ngai ni ekwionania ta Ngai, Ngai uyu hinya wake ni ukuonekana, Ngai uyu torania wake ni ukuonekana iguru ria muturire waku. Dalili cio wonete ni cia Ngai, mugambo uria tuiguite ni wa Ngai, muonere witu wa maundu urona kaundu kanini muno, na tukona ta tutangiteithika, no ni uguteithika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Waya gukorwo uturaga gitanda-ini wi murwaru, na riu nginya na dawa nducenjagirio, no kiumia giki ni ugucenjerio dawa
unyuaga ndawa ithatũ rĩnyuaga ĩmwe mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgũcenjerio mĩkĩre ya maũndũ gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kwa gũkorwo ndũregarũraga, no nĩ ũkwĩgarũra kiumia gĩkĩ, ona nĩ ũkwĩnyagunyia kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na wona wetĩkia nĩ kwarahũka ume mathĩna-inĩ macio wĩ thĩinĩ wamo. Ngai witũ arogũtongoria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na Ngai witũ arokũhotanĩra nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wake. Nĩ ihinda ikinyu Ngai wa ma amenyekane nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũtungataga amenyekane nĩ ũrĩkũ. Ngai wa Isiraeli ndũkae gũtũtiganĩria, Ngai wa Isiraeli ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndirikana na ũndirikane hamwe na nyũmba yakwa. Tũririkane Mwathani ũtũhotanĩre mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, tũtigithũkanie na ikuũ iria irĩ kuo, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa marĩ kuo. Wahonokirie Elija ihinda rĩa ng'aragu nene, tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre mĩrimũ-inĩ ĩno Mwathani, tũrũwĩrĩre mathĩna-inĩ maya Mwathani, tũrũwĩrĩre ũritũ-inĩ wa maũndũ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bata waku nĩ tondũ we nĩwe ndungata ihinda rĩrĩ, no gwathĩka ũkarũthĩrĩrio nje ũrĩa kũhana, na warehe riboti ũrĩa ĩtariĩ atĩ Ngai nĩ ekĩte ũndũ, Ngai nĩ agarũranĩtie maũndũ mothe, mũhũyũko nĩ ũkũiguĩka matũ-inĩ, naguo mũgambo nĩ ũkũrekererio thĩinĩ yothe, na riboti ya Ngai witũ nĩ ĩgũkinyĩrĩra nginya ona arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ mekuma ruo-inĩ, arĩa hũtu nĩ mekũhũnio tondũ mũhũyũko wa mbura nene. Riboti ĩyo ĩ matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na rĩrĩ Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 44 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ithie rĩa mũgwanja-rĩ akiuga ũũ atĩrĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Mwathani arogocwo. Tiga kũira kĩrĩa ũrona, tiga kũira riboti ĩrĩa ũraigua, tiga kũira ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraigua. Mwathani arogocwo atĩ narĩo rĩnyihĩte. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ nĩ ũngenagia mũno. Rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah akiuga, ambata ũkere Ahabu ũũ, ũguo nĩ atũmwo na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kwarĩria mũthamaki, thondekithia ngari yaku narua ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Thondekithia ngari yaku narua ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Elijah ndabatarire kũigua maũndũ maingĩ, abataraga kũigua ohoro wa itu rĩkĩgwetwo ona rĩigana guoko kwa mũndũ, narĩo igũrũ rĩgĩthagathaga gũconfirm ciugo cia Elijah. Igũrũ rĩgĩthagathaga itu rĩu kũrĩnenehia na kũrĩtua mbura. Mwathani arogocwo. Amũkĩra kĩama rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Gũtiramakania nĩ dalili ĩrĩkũ wonete, ta atĩ dalili ĩyo nĩyo ĩgũtũma mũrũ wa ithe witũ Elijah arute mũtwe wake gatagatĩ-inĩ ka magũrũ na amenye Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ahabu nĩ atũmanĩrwo nerwo athondekithie ngari yake na mĩharĩrĩrie nĩgetha ikũrũke, nĩgetha mbura ndĩkamũgirie athiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wetereire mĩaka mĩingĩ na wonaga ta ũtangĩhinga na ta ũtangĩkinyanĩra? Nĩ ruo rũrĩkũ rũu ũgerete thĩinĩ waruo? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũgerete thĩinĩ waruo? Na thĩna ũcio wonaga ta ũtangĩhinga tondũ na watuĩria kĩhumo gĩa thĩna waku nĩ thĩna wa kĩmerera, nĩ thĩna wa kĩhumo gĩaku, nĩ thĩna mũritũ mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona gũtirĩ mũndũ ũtoboraga thĩna-inĩ ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu. Nĩ ũgũtobora thĩna-inĩ ũcio, nĩ ũgũtobora kĩoho-inĩ kĩu tondũ kwĩna dalili ironekana cia Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũkũhonokia na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, gũgũthambia na gũgũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ. Thĩna ũcio wĩ kwanyu mũrona wĩ mũgogo mũnene, tiga kuona wĩ mũgogo. Kwĩna dalili cia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bata nĩ kũhingũria maitho wega wone nĩkĩ ũrona. Warũthĩrĩria
thaici ruthiriria wone guthinio kwa Jesu Kristo, kuhurwo kwa Jesu Kristo, wone kwambwo mutharaba iguru kwa Jesu Kristo, umenye wi mutoranirie thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 45 na gugikinya atiri ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba ni undu wa matu hamwe na ruhuho, gugikiura mbura nene muno, nake Ahabu agigithie agikinya Jezreeli ahaicite ngari yake. Mwathani arogocwo muno. Ati na kahinda kau kanini gathira iguru riothe rigicenjia. Bwana asifiwe sana. Iguru riothe rikigarura rikihana ni iguru ria mbura. Ihinda inyinyi riathira itu nirikwihiuria iguru riaku, muturira waku ni ugucenjia. Ihinda inyinyi riathira Ngai itu ria kigongona giki nirikwihiuria na kirugame thino yothe kihunjie kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thunagogi cia daimono ni ikumenya Ngai uria turaria uhoro wake, tondu iguru nirikwihiuria thiini wa ritwa ria Jesu. Thunagogi ciothe cia Saitani, ahoi othe a mihianano nimekumenya turaria uhoro wa Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kauti ciothe ni ikumenya turaria uhoro wa thamaki wa Ngai uria utacenjagia na uria utagarurukaga. Ahoi othe a mihianano itu nirikwihiuria na nirikugaruruka, na nimukumenya Ngai wa ma ni uriku thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiramakania kiria andu maratengerania nakio, gutiramakania kiria andu monete. Matu ma Elijah ni mahinguku, mbathikiririe muhuyuko wa mbura nene, na niwe Elijah wa muthenya wa umuthi, niwe ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi, guthie kurora nikirona, no tiga kumaka. Ihinda ritari kuraihu itu nirirathimba, na muhuyuko wa mbura nene ni ukuiguika, na hinya wa Ngai witu ni ukuonekana. Thino yothe ya Ngai ni gukumenyekana. Ni kuri na kigongona Ngai ahandite, na ni kuri na wira Ngai ahaririirie, gutekumakania ruo ruria andu mekugerera thiini waruo, ng'aragu iria andu mekugerera thiini wayo, gutekumakania ni thiku cigana, gutekumakania ni mathaa maigana, no utorania ni ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai agitoraniria kigongona giki, Ngai arotoraniria nyumba yaku, Ngai arotoraniria muthuri waku, Ngai witu aroruwirira mutumia waku, Ngai witu aroruwirira ciana ciaku. Kigongona giki nikio gikuraga andu makoima kombo-ini, kigongona giki nikio kirohora andu moimio kombo-ini. Thakame ya Jesu Kristo ni rathambia ona ni ratheria. Thutha wa ihinda inyinyi itu niriguthimba, na mbura ya kirathimo ni kura iguru ria muturire witu. Mbura ya kuhona, mbura ya kweheranio na mathina ni kura iguru ria muturire witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihariririe tondu itu nirikwihiuria. Athamaki no megwikira uira, andu othe no megwikira uira, mamenye Ngai ni Ngai, na Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai mwihokeku. Mundu gwitwo Ahab, kiugo kia Ngai kiugaga agigithie agikinya Jezreeli ahaicite ngari yake, na gukiura mbura nene muno, mbura ya kirathimo ikiura. Mugambo wa Ngai, hinya wa Ngai ukionekana kanua-ini ka Elijah. Mugambo wa Ngai na hinya wa Ngai ni ukuonekana kuma kanua-ini gaitu, nigetha Ahabu uria wiho amenye muthenya wa umuthi angikorwo ni araciriire gwika Elijah uru, ni nginya Ngai wa Elijah angionekana, ni nginya Ngai wa Elijah onekane, ni nginya Ngai wa Elijah atoranie, ni nginya hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Thino ni kumenya Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai, arata itu ni mekumenya Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai. Tutigutukania Ngai cia Bali, gutiramakania na tutigwetha fifa nginya kuri aria tuciranirwo nao, tutigwetha
favor nginya kuri aria mari iguru ritu tugwetha favor kigongona-ini kia Ngai tugwetha favor kiugo-ini kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagarũrũka tutiegarũra thiomi nigetha twiganithie tutiegarũra mikirire kana mihumbira nigetha twiganithie no ni ihinda ria guthikiriria na mwiri ni ihinda ria guthikiriria na matu kana muhuyuko ni uraiguika na thutha wa kumenya ati ndungata ya Ngai ni riuma ria mugwanja ni ihinda ria kuruta mutwe gatagati-ini ka maguru na nigetha moko maitu namo mambararire andu a Ngai marahuke nigetha merathimirwo na megwatire kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gutiramakania Ahabu ahana atia ni guthagathagitwo ni mundu gwitwo Elijah ero thiu thagathage ngari yaku mũrũ wa ithe witu ni tondu mbura nene na muhuyuko wa mbura nene ni ukugiria uikuruke anabii othe a Baali ni ihinda riao mathire ni ihinda ria Ahabu amenye Ngai wa Elijah ni Ngai Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai gutiramakania njira iria Ngai ekugerera no Ngai onania thino ati we wi Ngai ugi wa andu aya ni ukinyite muthia ni uingihite muno umenyo wa andu aya no tonga wa andu aya ni utumite makuhuthie na makunyarare monie we wi Ngai magarure o mahonokie magarure o mathure no marugamie wega kiugo-ini kia Ngai na matue mega na marumu makurugama uthamaki-ini wa Ngai mwathani arogocwo muno thiini wa kamuraini ka 46 nigetha turikie iria yo Maandĩko maroiga atiriri nakuo guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Elijah mwathani arogocwo muno guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Elijah guoko kwa Ngai witu kurogia hamwe na ithui guoko kwa Ngai wa Elijah guoko kwa Ngai wa Israeli guoko kwa Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake kurogia hamwe na ithui kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo guoko kwa Ngai kurogia iguru riaku guoko kwa Ngai kurogia iguru riakwa guoko kwa Ngai gukigia iguru ria Elijah na gukionekana hinya wa Elijah ukionekana notorania wa Elijah ukionekana ihinda ni ikinyu na ni ikinyu Ngai witu amenyekane ni Ngai witu amenyekane ni muthamaki wa thamaki ihinda ni ikinyu guoko kwa Ngai witu gukorwo kuri iguru ritu na Ngai witu ni ekwionania na ni egwika maundu manene wi murathime no tige kuigua wina thina garurukira Ngai wa Israeli uhande maguru maku wega kiugo-ini kia Ngai uhande maguru maku wega uthamaki-ini wa Ngai tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka mwathani arogocwo Maandĩko makoiga atiriri Elijah gukigia hamwe na Elijah agikihotora njohero agiteng'era mbere ya Ahab nginya o itonyero-ini ria Jezreeli uga ameni ati nakuo guoko kwa Jehova gukigia hamwe na Elijah agikihotora njohero agiteng'era mbere ya Ahab nginya itonyero-ini ria Jezreeli mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha thutha wa Elijah kuhotanirwo ni Ngai guoko kwa Ngai gukionekana iguru ria Elijah guoko kwa Ngai gukionekana iguru ria ndungata ino yake Ngai akiaga guconora maguta make Ngai akiaga guconora maguta ma mundu gwitwo Elijah ririkana twaritie ngakwira ahoete ihoya ritagwo until further notice akiohora bururi ihinda ria kuohora bururi ni ria kinya ihinda ria kuohora andu ni ria kinya no riu ni hindi gikuo giathagathagwo tondu nake muthamaki Ahab egukinyirio horo muka Jezebeli na araigua ndungata cia Ngai akaigua teguthira no ihinda ni ikinyu mamenye Ngai uria we ni uriku mamenye Ngai uria twitikitie ni uriku Elijah akihoya ihoya rietagwo until further notice na ihoya riri rigigia iguru riake hinya wa Ngai ukigia iguru riake tondu ni kuohohire na riu ningi ni ohora no horete muthamaki ohora bururi wothe nikirona haha radil na muthamaki akamwira thondekithia ngari yaku muthamaki witu tondu ihinda ni ikinyu ona ndwikinya mucii muhuyukanio wa mbura nene utakinyite muhuyukanio wa mbura nene utawonete mbura nene itakurire njira no Elijah gutimenyekaga agerire ku akinyire mbere ya muthamaki Ahab
kihingo-ini kia Jezreeli. Ngai witũ arotũteithia, thũ citũ igeciria nĩ igũtonyera itonyero rĩa Ngai witũ mbere, tũkorwo twĩ hau mũrango-inĩ na tũkorwo tũkinyire tene. Ũthamaki wa Ngai witũ wonekane, hinya wa Ngai witũ wonekane, ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ arokũhe hinya na Ngai witũ arokũhe thayũ. Nĩ ihinda ikinyu ndungata cia Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, mumenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, mumenye Ngai witũ nĩ ũrĩkũ, mumenye Ngai ũrĩa twendete nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũthamaki Ahab nĩetĩkirie Ngai wa Elijah nĩ Ngai, na ihoya rĩa Elijah rĩgĩtuĩka complete, akimenya Ngai wake nĩ Ngai. Ihoya rĩrĩa ahoete rĩa ruo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, akiuga nĩ gũthiĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ihoya rĩrĩ rĩa until further notice akĩrĩohora maitho-inĩ, akĩrĩohora matũ-inĩ ma Mũthamaki Ahab, akĩmwĩra garũra ngari ihenya, tondũ niĩ nĩ ndarĩkia ihoya rĩakwa na nĩ ndatũma ndungata yakwa ĩthiĩ ĩrore maita 7, tondũ nĩ kuohora ndĩrohora, nĩ kũrekereria rĩu ndĩrenda kũrekereria kĩrathimo. Na rita rĩa 7 ndungata ĩno yake ĩgĩũka na riboti ĩna guoko kũigana guoko kwa mũndũ, ĩna gatu kaigana guoko kwa mũndũ. Gatu kau karĩ kanini, gatu kau gatiarĩ kĩene, no kũrĩ thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Elijah nĩ amenyaga ũrĩa Ngai areka na nĩ ataũkĩtwo wega nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Akĩambĩrĩria rita rĩa mbere akĩregeria mũcibi wa mbere, mahinda marĩa ohete bũrũri wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa ohete bũrũri ũyũ akĩregeria na rita rĩa mbere, akĩregeria na rita rĩa kerĩ, rita rĩa 7 agĩtũmana Ahab, akĩrwo nĩ athiĩ athondekithie ngari yake, akĩmũtũmanĩra akĩmwĩra thiĩ thondekithie ngari yaku mũthamaki, nĩ tondũ ona ndwĩkinya. Elijah akĩohora. Mahoya ma mĩaka 3 na mĩeri 6 magĩkinyanĩra andũ a Ngai meroreire, makĩmenya nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩrekagĩrĩrio nĩ andũ a Ngai, na nĩ mĩgambo ĩ hinya, nĩ mĩgambo ĩrĩ ũhotani, nĩ mĩgambo ĩtarĩ ya thoni. Ona ithuĩ mĩgambo ĩrĩa tũrekereirie ndĩgũtũconora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo etire Ahab na nĩkĩo athire Ahab, tondũ kwaria na mũthamaki kũminaga kuohora bũrũri wĩ wothe. Ngai kuohora mũthamaki, bũrũri wĩ wothe nĩ wohoragwo. Mũthamaki angĩohwo, ona angĩtuĩka kĩmene maitho-inĩ ma andũ, nĩ amenekaga nĩ nginya tĩri wa bũrũri ũcio arathana. Angĩendwo nĩ andũ a bũrũri, nĩ endagwo nĩ nginya tĩri wa andũ acio arathana, ũcio ũrakanyangwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtiramakania ũthĩnĩkĩte mahinda maigana, gũtiramakania ũthiĩte kĩrĩma-inĩ mahinda maigana gĩa Karimeli, gũtiramakania ũhoete maita maigana, no ihinda nĩ ikinyu tondũ ndariri nĩ nyonekanu. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elijah, guoko kwa Ngai witũ kũrogĩa igũrũ rĩaku, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩaku, gũcaũka kwa ngoro kũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maruo na ng'aragu na mathĩna mothe marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, ihinda nĩ ikinyu, ndariri cionekane Ngai nĩ Ngai. Ndwĩkua na ndwĩthira ũteyoneire mawĩko ma Ngai, ndwĩthĩna hĩndĩ ĩngĩ, ndwĩrwara hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Guoko kwa Ngai kũgĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũgĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũgĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũrathime, moko maku nĩ marathime, maitho maku nĩ marathime, nĩmo mekũhingũrwo mone ndariri, matũ maku nĩ marathime, nĩmo Ngai ekũreka maigue mũgambo wake, na nĩmo Ngai ekũreka maigue mũhũyũko wa mbura nene. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũrathime, nĩguo gũtema ihenya ũrorete ihingo-inĩ cia Jezreeli, ũthiĩ ũhunjĩrie thĩ yothe, ũmere Ngai wa Elijah nĩ Ngai, ũmere Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Ndũkareke rũrĩmĩ rwaku rwarie maheni, ndũkareke meciria maku marie ũru. Ĩĩ yaku reke ĩtuĩke ĩĩ, nayo ca yaku reke ĩtuĩke ca, na ma yaku nĩ ĩtuĩke ma. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah akĩrũgama mwanya-inĩ,
akirugama keheri-ini akiambata kirima-ini gia Karimeli, Ngai akiuma ciugo ciake thutha, na ihoya riria hoete ria kiambiriria, Ngai agĩũka akĩrĩohora ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩatuĩka rĩa gũkinya. Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo muno. Paulo oimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo. Bwana asifiwe sana. Matua marĩa tũratua ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ matua mega, no reke makorwo marĩ marũmu thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Coka na harĩ ũguo Athamaki wa mbere 18 kamũra-inĩ ka mbere. Nĩ ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa ndakwĩrire ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa Until Further Notice, na tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa thikũ iria twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria prayer fasting citũ na igũthiĩ thikũ 4, no tũtikwĩhinga dry fasting. Tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ no matigũkorwo marĩ dry fasting. No mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩhota
gũthiĩ dry fasting, no ndũgathiĩ 12 hours kĩria na mathaa maya merĩ, na he gĩtũmi, nĩngakwĩra gĩtũmi. Ke tũtige gũthiĩ 12 hours, tondũ kũrĩ mũndũ ũngiuga ndikũrĩa kĩndũ rĩrĩa hwainĩ 6 to 6, kĩria na mathaa merĩ kana matatũ. Bwana asifiwe sana. Wakĩria na mathaa merĩ kana matatũ, ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Ũguo ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria nĩgetha by Friday hwainĩ tũrĩkĩrĩrie mahoya maitũ mothe ma thikũ 21, tũka break Friday hwainĩ, Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atũhotithia. Na no tũkarĩkĩrĩria Friday rũcinĩ, sorry, Friday kĩroko nĩguo tũka break, twambĩrĩria ũmũthĩ kĩroko. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? So ũguo mahoya-inĩ maya ndũgeke mĩkĩre ya maũndũ ya kawaida. We mũhe freedom ya kũrĩa, no ti kwĩhũnĩrĩria. Na tũrarĩria ũndũ ũcio twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Taũkwo nĩ portion yaku ĩrĩa ũrĩaga nĩgetha ũhũne, mĩgae nuthu, na wahota kũmĩgaya kuo to mĩgae. Mwathani arogocwo mũno. Na tũkarĩkĩrĩria Friday rũcinĩ, nĩkĩo ndatangatha ũndũ ũyũ mathaa-inĩ maya. Na gatagatĩ-inĩ ga thikũ ici 4 kana gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, theria meciria maku. Tareke meciria maku matige gũtuĩka occupied na maũndũ megĩko. Tareke ngoro yaku ĩkorwo ĩcahũkĩte na ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru. Ta wĩtigithũkanie na mĩario ĩtarĩ kĩene na mĩario ĩtarĩ kĩguni. Bwana asifiwe sana. Ta wĩtigithũkanie na mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire. Nĩ mahoya megũkorwo mena impact nene mũno kũrĩ andũ arĩa maiguĩte kiugo kĩa Ngai na kũrĩ andũ arĩa maraigua mũhũyũko wa mbura nene. No nĩmo mahoya ma kĩgeranio kĩa mũico. Tondũ gũtirĩ mũndũ gũ control, gũtirĩ mũndũ gũkwĩra ndũgeke na ndũgeke ũũ. Na ndarĩkia ũmũthĩ gũtangatha, ndikũmagweta handũ hangĩ, ngũmagweta ũmũthĩ hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkĩrĩrie Friday kĩroko, na nĩ mahoya maku we, tondũ nĩ ũgimarĩte. Wĩ mũndũ watũmwo athiĩ akarore ũrĩa kũhana. Tarora kana harĩ kĩndũ ũkuona mahoya-inĩ maya. Tarora kana harĩ riboti ũkũigua ũtungata-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Na wona twarĩkia mũthenya ũcio wa Friday kĩroko rĩ, nĩngamwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Tondũ harĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũmenye na ũtaũkwo. Ũngĩruta wĩra na mũndũ mũgima, nĩ akũhũthagĩria mũrutĩre wa wĩra. No ũngĩruta wĩra na mũndũ wohoretwo, ũtararuta wĩra nĩ tondũ wa watho, no ũtararuta wĩra tondũ nĩ ararũgamĩrĩrwo, mũndũ ũcio nĩ akenagia mwathi wake. Ndũkũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ, ndũgũtuĩrio nĩ mũndũ, nĩ ngoro yaku ĩtuĩrie. Ũigua atĩrĩ, thĩinĩ wakwa ndĩna mũrigo wa wĩra ũyũ, thĩinĩ wakwa ndĩna mũrigo wa mahoya maya, thamiri yakwa ĩranjĩra atĩa, ũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ ndĩraigua ngĩenda ũndũ ũyũ, nĩ ndĩraigua ngĩkenerera ũndũ ũyũ, ndĩ mũthure ũndũ-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndikane tũrataũkwo andũ a Ngai. Ũndũ ũyũ rĩ, nĩ wakwa wa kwĩigĩrĩra. Thĩinĩ wanyu rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo, ta mũndũ tũgũthoma ũhoro wake haha wĩtagwo Obadia. Tondũ ng'aragu rĩrĩa agĩire kũu Samaria rĩ, na ngũga Isiraeli rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ahithire anabii a Ngai, na akamatwaragĩra irio ngurunga-inĩ. Mwĩto ũcio rĩ wa Obadia rĩ,
no urenda kwamukira thiini wake. Utungata uyu wa Elijah ri no urenda kwamukira thiini wake. Utungata uyu wa ndungata ino ya Elijah ya gutumwe thii karore ri na ikarehe report ri no urenda utungata ucio thiini wake. Nigetha tukinye level-ini yo ya guthurwo ta Elijah ri, nigetha tukinye level-ini yo ya guthurwo ta Obadia ri, na ndungata ino ingi ya Elijah ri, hena riri, hena kwirithia mithiire-ini yaku utegutinda ukirithio. Hena gwitwiria mikire-ini yaku ya maundu, tondu uira wa mani atiriri ni kuri makinya tukinyite ari na rithe witu. Na riu andu aingi ri marorete kunengerwo cabi, na cabi cia ngari ri ndunginengera mwana, unengeraga mundu mugima na mundu wina license. License yo tungata ri ni kumirania ngoro na Ngai, ni kumenyana na Ngai, mwathani arogocwo muno, na kugimara ukaigua na ndi mugima undu-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Ni rugendo rugukorwo rwi ruhuthu muno, no ni rugendo rugukorwo na igeranio nyingi muno. Kwa hivyo amka. Na haha ririkane Elijah niwe weriru tokira uri no nyue tondu ni uguthii matuku maingi. Nikio gatuma nyambe gucokia uhoro ucio wa ihoya riu ria Elijah until further notice, na njoke nguririkanie uguo kamuhiuko. Na umenye na ndakwira atiriri ndukahinge biu ati dry fasting tareke korwo ya kuria na kunywa, no withimire na wirithie mikire-ini yaku ya maundu, wirithie muonere-ini waku wa maundu. Tatuika mundu mugima kiugo-ini kia Ngai, tatuika mundu ungirugamirira uthamaki-ini uyu, tatuika mundu riri, haleluya, wa gwatha ngoro ino yaku na mwiri uyu waku. Utige gwathirwo ni bishop, utige gwathirwo ni reverend, wiyathire, no kuona undu mwega muno. Bwana asifiwe sana. Ukuona undu mwega muno, no kuona undu muhuthu muno. Ikinya riria Ngai witu gutukinyukithia ni ikinya inene muno ari na rithe witu. Na ndakwira atiriri, ni hari na Obadia na ni hari na Elijah. Na Obadia wira wake ni kuhitha ndungata cia Ngai, tondu maandiko moigaga ni etigirite Jehova mundu uyu. Na tondu aretigira Jehova, aretigira Jehova thiini wa nyumba-ini ya hoi mihianano, nyumba-ini ya andu maranina anabii, nyumba-ini ya uragani. Na naretigira Jehova na akarisk, akamenya nie ndikunyitanira na mwathi wakwa gukwa nyandikite, ndikunyitanira na mikire yanyu ya maundu nie ni wira ndi. Wone atiriri, onawe kuguo tiga kwigwatia, rugama ithenya-ini ria Obadia, tondu maobadia nimo ndinamo maingi thiini wa woro-ini, na nimo gwitikania nanie. Maobadia nimo ndinamo maingi woro-ini ino, no tungata-ini uyu. No Ngai uyu wambararagia andu ake ri, Ngai ni egukwambararia. Ngai uyu tugagiria andu ake ri, Ngai uyu ni egutugiria mundu na mwari wa ithe witu. Obadia ekire uria kwagirire, agikenia Ngai, no mwathi wake ndamenyaga, ona ndataukagwo. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira uguo ri, nitukwambiriria prayer fasting itu umuthi. Njokere ringi, no wina freedom. Na ndora kindu kiegai na gikenagia mundu i, tondu riria wahe freedom ri ni uiguaga undu ucio na no wike wega makiria moguo, makiria ma riria urarorwo. Bwana asifiwe sana. No kamikaga sure i kuhe thiri ungi hari urutagira wira ri, kana wakorwo gukorwo gwaku mucii ri, gia na mahinda matatu ma kuhoya kana mana, muthenya no tuku, muthenya no tuku, muthenya no tuku. Ngai witu ni mwihokeku, na angikorwo hihi wina kiuria ri, namba ciakwa cia thimu githi nduri nacio, njuria kiuria direct ariwe, tiga gutinda ukimaka. Ukorwo wina mugambo urenda kuongerera ri,
nĩ ngũthikĩrĩria tondũ haha nĩ njũĩ complaints nĩ ikũingĩha, nĩ njũĩ haha ciũria nĩ ikũingĩha, na kĩrĩkĩrĩro kĩũndũ kĩ bata maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndakwĩra warahũke twĩ mahoya-inĩ no tũtiĩhingĩte dry fasting, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria thikũ citũ 21. Maitho maku nĩmo mekuona ndariri na nĩmo mekũrehe riboti kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũhingũra matũ maitũ na mũgambo ũrĩa tũkũigua nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũmenya riboti ĩrĩa Ngai ekũreka tũrekererie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wanyita. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 na nĩ twathoma kwambĩrĩria 41 nginya 44 twarĩkia. Nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa ihoya rĩa until further notice rĩrĩ rĩahoirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Wona twarĩkia Friday nĩ ngakwĩra nĩ atĩ ũguo ũngĩ tũkuga until further notice. Ndiĩ kana wanyita, noguo nĩguo twatiganĩrĩire, na ngwĩciria ũndũ ũcio wĩ meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Athamaki wa mbere 18 na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elijah mwaka wa 3, akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahab, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahab, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai wathire Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Elijah agĩthiĩ kwĩyonania he Ahab, na hau ũkururĩre, nayo ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno kũu Samaria hĩndĩ ĩyo. Nake Ahab agĩgĩta Obadia mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio arĩ arĩ kĩ? Nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno. Na arĩkũ? Arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? Arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ahab. Aya Ahabu na mũkarĩ, ũririkane matiendagĩra Jehova maũndũ mega, nĩ gũthugundĩra mathugundagĩra Jehova maũndũ moru. Nyũmba-inĩ icio rutaga wĩra na wabici-inĩ icio rutaga wĩra rĩ, ti cia hoi Ngai. Aca, nĩ cia andũ matendete Ngai. No ndũkameke ũru, tondũ we ndũrĩ na rutha rwa kũmeka ũru. We ĩka wega wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Ndũkamarume na ndũkanamatharau na ndũkanamorote, tondũ nĩcio itonga ciaku. Ona Obadia atũranĩtie na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ahabu na Jezebeli, na nomenya Jezebeli warĩ we. Nĩ Jezebeli nĩ ũthamaki wa nduma, nĩ ũthamaki wa Saitani. Ndũtige kũmaka mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona wakorwo ũraruta wĩra gatagatĩ-inĩ ka athamaki ũru rĩ, gaitonga njũru rĩ, itoĩ Ngai na itendaga kũigua kiugo kĩa Ngai rĩ, ona wakorwo wandĩkĩtwo wĩra mũciĩ ũtendaga kũiguĩka Ngai akĩgwetwo rĩ, tiga kũmaka. We nĩwe Obadia, na design yaku ya mũrutĩre wa wĩra rĩ, nĩ Ngai ũmĩũĩ. Na ndũkamene, ndũkanyarare na ndũkaire, tondũ andũ aingĩ nĩ mahonokaga kĩhonoko gĩkamaritũhĩra. Nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa mandĩkĩtwo mĩciĩ-inĩ, kũrora andũ akũrũ, Mwathani arogocwo, na mawĩra marĩa mũrutaga. Nĩwe Obadia, ũraruta wĩra moko-inĩ ma Jezebel, ũrarĩa irio cia Jezebel, ũrarĩa irio cia Ahab, no Ngai nĩ agũthurĩte ta Obadia. Ikara we wĩtigĩrĩte Jehova, ikara we ũmenyanĩte na Ngai, ikara we ũhotanĩirwo nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kinya ndukoima kũu ta Jezebel na ndukoima kũu ta Ahab, ukoima kũu ta mũndũ wa Ngai, mũndũ mũtĩĩkanu. Mwathani arogocwo. Ndukae kũrumana na Jezebel tondũ no arĩgũtoria. Ndukae kũrumana na Ahab tondũ na macinarĩ ciothe niwe wĩ thirikari-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ikara wĩhokekete na wĩkage maũndũ maku ma hitho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ngwĩciria hau nĩtwanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ andũ aingĩ mandĩkĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Andũ aingĩ mandĩkĩtwo nĩ andũ matendete Ngai, andũ moraganaga. Andũ maigongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano na wekorire ho. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. O ũguo Ngai ũyũ warũĩrĩire Obadia, noguo Ngai ũcio egũkũrũĩrĩra, noguo Ngai ũcio ekũndũĩrĩra, noguo Ngai ũcio ekũhotanĩra, noguo Ngai ũcio egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kuna rĩa kũgĩa na thama nĩ rĩgũkinya. Na thutha wa ihoya rĩrĩ rĩa thikũ icio tũkarĩkĩrĩria Friday, kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka na kũrĩ na dalili Ngai ekuonania igũrũ rĩa andũ ake. Na andũ ake nĩa? Nĩ niĩ nawe. Kũrĩ ũndũ Ngai ekuonania igũrũ ritũ. Kũrĩ ũndũ Ngai ekuonania. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Na kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo mũtũrĩre tondũ itu nĩ rĩkwĩhiũria. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ rwaku ndũkareke rũhenanie. Meciria maku ndũkareke mecirie ũru. Ngoro yaku reke thugunde maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩtwanyitanĩra na nĩtwaiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno. Ũguo kwa ngĩigua akĩiguo mũno nĩ mũno. No gatagatĩ-inĩ kao. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebel oragaga anabii, githĩ ndũigue gatagatĩ-inĩ ka oragani. Na kwa umenye Jezebel nĩ mũtumia katarĩ mũrogi, kĩrĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na gacoka kandĩka mũndũ mũthingu, mũndũ wa Ngai, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Kana maandĩko maroiga atĩa? Teke twandĩke tũcokere kamũra-inĩ ga gatatũ. Nake Ahabu agĩgĩta Obadia mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nĩkĩo mwandĩkagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, tondũ nĩ mendete akristiano arĩa mahana Danieli, akristiano arĩa mahana Obadia, tondũ nĩ matiragĩrĩra maũndũ mao. Na nĩ gwĩkiugo kĩa Ngai gĩkũhinga igũrũ rĩa andũ amwe aitũ. Nĩ kũrĩ na kiugo kĩritũ mũno gĩkũhinga igũrũ rĩa andũ amwe aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nyũmba-inĩ ici imwe mũroragĩra akũrũ nĩ kũrĩ igũka moko-inĩ manyu. Gatagatĩ-inĩ ka mawĩra-inĩ macio mwandĩkĩtwo, kũrĩ andũ mekwamũkĩra mawĩra macio moko-inĩ mao. Na ũnjigue wega na ũthikĩrĩrie. Kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka egocithie. Na mũgambo ũyũ ndĩrawarĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrĩa kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ. Ndakwĩra kũrĩ na maũndũ Ngai ekũgarũrĩra moko-inĩ maku. Na ndũkagĩe na nganja na ũrigwo kũngĩhotekeka atĩa. Tagĩa na wĩtĩkio. Tagĩa na wĩtĩkio. Nake Ahabu agĩgĩta Obadia mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nĩ waigua, nĩ mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio, nĩwona nĩ atarĩrio, arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno. Katiguo kiugo kĩroiga, arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kana, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebel oragaga anabii a Jehova amanine biũ-rĩ. Ndikururĩire nĩ ngũkururĩra. Obadia ũcio nĩoire anabii 100. Tathikĩrĩria. Akĩoya anabii 100
akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akamaheaga irio ona maĩ. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩko gĩtariĩ atĩa? Ũyũ rĩu nĩ ũhoro ũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Akĩoya anabii 100 akĩmabanga ngurunga-inĩ 50, akamaheaga irio, akamaheaga maĩ, tondũ rĩrĩ mwathi wake aroraga anabii. Araigua andũ a Ngai akarwara mũtwe. Ndaimono iria ciarĩ na Jezebel nĩ nditũ mũno. Jezebel arũgamaga ithenya-inĩ rĩa Saitani, na Jezebel rĩminaga ũrũrũ wa kũnina, na rĩkoragwo rĩgĩtarwo kategori-inĩ ya magui. Nĩ marĩtwa mamwe ma marĩa moru mũno. Mũndũ ũtarĩ ũndũ atangĩka, ariũ na arĩ ithe witũ, oragaga anabii a Ngai akamanina, no thĩinĩ wa nyũmba gwake kwĩna mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo manager, mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo CEO, mũndũ ũrĩa ũramenya kĩrĩa mekũrĩa na mekũnyua nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Na maũndũ macio nĩmo marekĩka thĩ ũmũthĩ. Haiya, maũndũ macio nĩmo marekĩka thĩ ũmũthĩ. Ira tũkĩaria na Reverend Rachel ndĩramwĩraga tũgĩthoma thukuru, tweragwo history repeat itself. Na nĩ tũrageragia kwaragia maũndũ maingĩ. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa Jusufu ũrĩa athire kwendio, atwarire, ona ti gũthiĩ athiaga kwendio Jusufu atũnyite mũno, atwaragĩra ihĩ cia ithe irio, makĩmuonera kũraihu, makiuga yũrĩa mũnene wa iroto nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Makiuga nĩ tũkũmũraga ũmũthĩ. Hallelujah. Moiga nĩ mekũmũraga, makiuga ĩhĩ tũkũmũikia irima-inĩ rĩrĩ. No meciria ma rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu Aishumaeli, na nĩ Aishumaeli nĩ kuuga atĩa? Nĩ thakame yao. Jusufu aciarĩtwo nũ? Jusufu aciarĩtwo nũ? Ta ndarĩria hau ũnjĩre Jusufu aciarĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Ĩno akĩrĩ thakame yao. Ĩno nĩ thakame ya Jusufu. Tondũ marĩ Aishumaeli. Gũkĩrorwo wega rĩ, katarĩ andũ a mũhĩrĩga makua mwana wao na menderio. Jakubu arĩ ũ? Jakubu aciarĩtwo nũ? Isaka aciarĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Ishmaeli aciarĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Aishumaeli marakua mũndũ gwĩtwo Jusufu. Nĩ arĩa mathite gwĩtũria werũ-inĩ na Hagari. Ũguo no matuĩkanagĩria kũu ũtukũ na mũthenya. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩoya mũndũ wao, makĩmũgũra, makĩenderio. No matiarĩ na ũhoro wa gũtuĩria kĩrĩra. Ishmaeli umenye marĩithio mwana Isaka. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya mokaga kuoya moire mũndũ gwĩtwo Jusufu marĩ Aishumaeli. Ũguo nĩ andũ a mũhĩrĩga wao ũrĩa Gĩkũyũ gĩkinyagĩra nĩ mwanyita. Akĩoywo agĩthiĩ agĩgĩtuo ngombo na kũu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta njĩrai
nĩ andũ aigana mahingũrĩte wabici cia agency cia gũtwara andũ mabũrũri ma nanja na ithuĩ no tũtwarĩte. Githĩ ti handũ ha gũkuĩra irima-inĩ rĩrĩa thĩ andũ matwarwo nanja mathiĩ makarute wĩra Qatar, mathiĩ makarute wĩra Dubai. Na mabũrũri maya mararuta rĩ, ũmenye nĩ maithe witũ Ibrahimu, nĩ ma mũriũ, nĩ ma Ismaili. Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩguo history repeat itself, ũthamaki ũcio rĩgĩũka moko-inĩ manyu ta Jusufu, na rĩkorwo no mũtaũkwo na mwĩmenye na mũmenye Ngai ũrĩa na mũtigatukanie Ngai, mũrũgamĩrĩre Ngai ta Jusufu. Tondũ nĩgetha Jusufu atuĩke gavana rĩ, na atuĩke mũndũ mũnene rĩ, githĩ ti ũthingu wa mũtoranĩirie? Githĩ ti ũhotani wa Ngai wonekanire? Githĩ ti kũrũgama ithenya-inĩ nginya ona kwarotwo njera agataũra iroto tondũ ena roho mũtheru wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenye we wĩ Mũisiraeli no wĩ moko-inĩ ma Mũismaeli, na maũndũ mothe nĩ magarũrũkanaga magoka moko-inĩ ma Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ona takĩbatiĩ kũmamena akĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, Ngai arenda gũkwĩhokera marima marĩa mekũuma maĩ ma maguta. Tũgũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, Ngai arenda gũkũhe gĩtĩ gĩa ũtongoria nawe ũkaga kwĩhokeka. Nĩ andũ aigana moimĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na magathiĩ magatuĩka maseneta mabũrũri-inĩ ma UK, magathiĩ magatuĩka ma MCA, ndikiũĩ na kũu magĩtagwo atĩa, mabũrũri-inĩ ma nanja. Koreciria ũndũ ũcio nĩ mũnyinyi. Matithuragwo kuga atĩ tondũ wa Kenya nĩ aingĩ, nĩ tondũ nĩ ihinda ikinyu Jusufu atũgĩrio. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũrathime, nĩ Mũisiraeli mũrathime. Mwathani arogocwo. Na nginya rekei ndĩmwĩre okorwo mũtirĩ mwamenya rekei ndĩmumbũrĩre ũmũthĩ. Thĩinĩ wa thĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ rwĩtigĩre ta rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Rũthiomi rũrũ. Tondũ nĩ rũrĩrĩ rũngĩkũiya nginya bedroom gwaku rũkũrorete ũguo. Na nĩ rũrĩrĩ rũngĩkũrathimithia aingĩria magũrũ gwaku ũguo nĩ warathimwo, nĩ Mũisiraeli. Na nĩkĩo onaga andũ nĩ mateng'agĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ mũno. Wandi andũ marũagĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũtũma mũtĩĩo na mwendwo matũũra-inĩ macio mũrĩ. Kaĩ ũreciria Jusufu ihinda rĩake rĩa kwendwo rĩarĩ ho? Endirwo ambĩrĩria kũneneha na ambĩrĩria kuoneke na meciria ma kũhota gwakithia makũmbĩ nĩgetha ng'aragu ĩthire. Ambĩrĩirie kwendwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yake na Ngai. Ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 ndungu, ngũnia 7 cia ngano na ngũnia ingĩ. Mwathani arogocwo. Gũkĩgĩa gũtirĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa kũhota gũtaũra kĩroto kĩu. No ataũrire nĩ hinya wa Ngai wĩ thĩinĩ wa Mũisiraeli ũyũ ũgwĩtwo Jusufu. Ũguo kwarĩ hĩndĩ ya kũmenwo yake na kwarĩ hĩndĩ ya kwendwo yake. Na tiga ũguo kwarĩ hĩndĩ ya gũcario. Ũcario ũke ũikarĩrio gĩtĩ-inĩ wĩrwo na rĩu nĩ tuona wĩra waku nĩ mwega. Na tarekei ndĩmwĩre kwĩna mbeũ mũrahanda mabũrũri-inĩ macio. Ndũkagĩe na thĩna kana ũgĩe na guoya. Ona ũrĩa wĩna tũcũcũ twake kũu tũrathagĩre, inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ gũkũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio mena ruo rwa ciana iria ciaciarirwo mabũrũri-inĩ macio tondũ moigaga nĩao. Na makorwo makĩgeria kũgĩa na ruo nĩgetha ciana icio irutwo mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ ya bũrũri ũcio, no thakame ti yao. Tondũ na Musa aciarwo na ikio rũĩ, thakame ndayarĩ yakwa Firaũni. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Thakame ndayarĩ yakwa Firaũni. Yarĩ thakame fake harĩ mwarĩ wa Firaũni. Oigaga mwana wakwa. No yarĩ thakame fake. Originally yarĩ ya Mũhibirania na Mũlawi. Ũguo ndĩngĩcenjia.
Bwana asifiwe sana. Uguo mwe kou muri mabũrũri-inĩ macio rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũrĩ maũndũ Ngai ekũrekereria moko-inĩ manyu, tondũ history nĩ ĩcokagĩra. Mwathani arogocwo. Ta njĩra ĩgĩcokerera moko-inĩ maku George Kĩari, ũgakorwo nĩwe Yusufu bũrũri-inĩ wa Iraq. Githĩ ti kĩo ũrona aragĩra ihĩ cia ithe na akamathurĩra Ramasese na Gosheni, matũũra marĩa me bata mũno, tondũ akĩrĩ ũrathamaka. Ũramaka nĩ gũthũrwo ihinda rĩrĩ. Ĩni rũthũro rũu rĩ rũtirĩ ũtiganu na ũrĩa ũngĩikio njera, tondũ ikagio njera wĩ mwende, ũikagio njera nĩ mehia. No ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa Ngai arute andũ ũkombo-inĩ ũcio wa rũthũro rũu, rũmena rũu, na matuĩke magavana na marute wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Acio marĩ ũiru na inyuĩ no marĩruta ũira. Horia atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩoneka rĩ, no ngĩhota gũtatua gĩthĩna gĩkĩ. Ũtuĩke haiya nĩ Mĩrĩ wa Mbũi nĩ James Gacece. James Gacece, tũronire kĩũndũ kĩratũrigithia na tũrona atĩrĩrĩ, tũrabatara rĩrĩ ũũgĩ wa mũndũ wĩna ngai iria cia ma ũtaũrĩ ũhoro ndũikarĩrio gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Ũguo rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũkorwo ũrũgamĩte ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia. Ũkorwo ũrũgamĩte ta Obadia ũyũ wahithire anabii a Ngai 155 nĩgetha matige kũragwo nĩ mwathi wake Jezebel. Ũreciria mũndũ gwĩtwo Obadia arĩ na ihinda rĩega? Akĩona ũcio nĩ mũtwe, tareke tuge ũcio nĩ mũtwe wa Jeremia, nĩ woragwo nĩ Jezebel. Na ndore maroraga na nyonaga ta marugagĩra ona oranji. Ũcio nĩ mũtwe wa ũrĩa wa Nehemia. Na nĩ kwandĩkĩtwo, Mwathani arogocwo, ũcio nĩ mũtwe wa ũrĩa. Rĩu nĩ rũthũro rũrĩkũ ũraria ũhoro waruo? We ũtegũgĩikio korokoro. Korokoro ĩrĩa ũikĩtio nĩ ya rũmena rũu na rũthũro rũu. Bwana asifiwe sana. Na bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime. Mumĩte kĩhumo-inĩ kĩrathime. Rũthũro rũrĩa kana kĩhumo gĩaku kĩrĩa gĩtũmaga wone to menekete kana to thũirwo, no ruo Yusufu agereire thĩinĩ wa ruo rwa kũmenwo nĩ ithe na nyina, na kĩroto gĩake kĩa mbere gĩtiarehire thĩna, gĩa kerĩ nĩkĩo kĩarehire thĩna, na nĩkĩo gĩatũmire ende kũragwo nĩ ihĩ cia ithe. Onawe kĩoneki gĩaku nĩkĩo gĩtũmaga ũmenwo na ũnyararwo, no ta kĩu kĩa Yusufu. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndarota riũa na mweri na njata ciothe ikinyi, nginya ithe akĩmũria, anga nĩ ũkwenda gũthondeka niĩ na nyũkwa? No menye ithe rĩu narĩ wakaigana ũthingu-inĩ, ũgĩtara kuma harĩ gacũkũrũ kaguka anga nĩ wagui angau, ndikĩmenya ũrĩa makĩmetaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake, na mũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ũmenyerere ti ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa irio cia mũthamaki, gwĩtukania na thamaki. Ndũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ athanĩte nĩ ũkwamũkĩra, no warũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgũtuĩka mũndũ mũnene mũno bũrũri-inĩ ũcio, tondũ nĩ maandĩko, na no nginya Ngai witũ aheithio gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndona ndungata ya Ngai nĩ kwĩharĩria nĩ ĩharĩirie, na mathaa maitũ ũira wa maarĩ nĩ mathira. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na ũhoro ũcio no tũgathiĩ na mbere naguo rũciũ. Ngai witũ atwĩhokera,
tutinaingira ibuku-inĩ rĩa Jeremia tondũ nĩngwendaga kwamba gũtheria ũndũ ũcio wa ihoya rĩu, na nĩ ihoya rĩna hinya mũno. No tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ o maũndũ tũkoiga marĩa Ngai witũ egwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ. No ũmenye wĩ mũtoranĩrie na wĩ mũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie, na Ngai witũ amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia ndaimono, na ndamwĩtĩria ũũgĩ wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩgetha mũthamake na ũũgĩ ũcio wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũrĩ, na ndamwĩtĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩngĩgwĩtĩkĩra, gĩgũgwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No nginya marĩ gũtĩithia gatagatĩ-inĩ na kwa andũ acio, gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ũrona magũthũire na makũmenete. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, na Ngai witũ agwĩke wega. Ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka o harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arohingũra mĩrango yothe, na Ngai arogitĩra andũ arĩa marĩ ake na arĩa moimĩranĩtie ngoro nake. Ngai tũgitĩre, tũrũwĩrĩre na tũmenyerere. Ũhũthũ witũ nĩ ũĩ, wonje witũ nĩ ũĩ, nowe nĩwe Ngai witũ. Tigithũkania kana twetigithũkania na mĩtino yothe, twetigithũkania na mĩrimũ yothe, twetigithũkania na mathĩna mothe, na rũgendo rũrũ twambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ rwĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe, twarana na ithuĩ, tũmenyerere nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Andũ aya me mawĩra-inĩ, andũ aya me mĩciĩ-inĩ, andũ aya me maũndũ-inĩ matiganĩte, o harĩa ũrĩ ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega wa thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩithio nĩ Ngai, ũtungatwo nĩ Ngai, na ũmenyererwo nĩ Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndahonoka, ndatigana na mawaganu mothe, ndatua matua ma kũinamĩrĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndahonoka na nĩ ndetĩkia nĩ ndoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Jehova, nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno yahonoka ĩ moko-inĩ maku, ndetia hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩao, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me hinya mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ, ĩrotũmenyerera na ĩromũmenyerera. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, na Ngai amũrathime na amũrĩithie na amũmenyerere, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata ĩno Mwathani, Ngai ũrokĩmenyerera, Ngai ũrokĩrĩithia, Ngai ũrokĩgitĩra, na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata waku.